Mwathani agocwo, rekei tuhoe. Ithe wa Mwathani witũ, twakũgatha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakumia rĩtwa rĩaku Mwathani. Twahoya roho waku mũtheru atũtongorie tũkĩanjia service ĩno itũ Mwathani. Twahoya ũthianie hamwe na ithuĩ, tũgetie hinya waku mũnene Mwathani. Tukahoya arĩa me njĩra-inĩ Mwathani, tuĩka wa kũmahiũhia Mwathani, nĩgetha makinye tũgwatanĩre hamwe. Tugacokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tuĩka wa Alpha na tuĩke wa Omega. Na thĩinĩ wa itũra Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mabuku maitũ ma Thara, karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahanokia muoyo wake atũme ũtũre. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru gũtũkirĩra mehia maitũ. Ningĩ atwehererie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũkũ cia nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga nĩ imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kwĩherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, mũtikĩre tumbũre mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuikare thĩ tumbũre tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩirwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtuhonokia ũtuhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai yuha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũgũikara thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo ritũ rĩa mbere. Good morning, church. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Jeremia 17 mũhari wa ithano nginya wa ikũmi. Jeremia 17 verse 5 to 10 nĩ kũthoma. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga andũ a gũkũ thĩ, ona akehotora ehokete hinya wao, ngoro yake ĩgatirika Jehova. Nĩgũkorwo agatuĩka o ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ wega ona ũrĩkũ ũngĩmũkinyĩra. No egũtũũra kũndũ kũmũ kwĩna nyota werũ-inĩ, o rũng'ũrĩ-inĩ rwa cumbĩ rũtatũragwo nĩ andũ. No rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũngũrũrũ-inĩ cia maaĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo gũkuhĩ na rũĩ, na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha, no ithangũ rĩaguo rĩgatũũra rĩrĩ iruru. No rĩrĩ, mũtĩ ta ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wĩthima, na ndũgatiga gũciara maciaro. Ngoro ya mũndũ nĩ ĩhenanagia gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe, nayo ĩtũire ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Nũũ ũngĩhota gũthuthuria ũhoro wayo? Niĩ Jehova nĩ niĩ thuthuragia ũhoro wa ngoro, na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathimĩre mũndũ o mũndũ maũndũ marĩa maringaine na mĩthiĩre yake, ona makaringana na maciaro ma maũndũ marĩa ekaga. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Thank you so much. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 154, kaĩ Jesu nĩ mwega atĩa. Yeah.
Amen. Tuikara thĩ tugue tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa kerĩ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo Jesũ Kristo. Na rĩrĩ, mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thahabu kana betha kana mahiga marĩ goro, ona kana mĩtĩ kana nyeki kana itira cia rũa-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa nĩguo ũgatũma umbũke. Nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ũgakĩa ona mwaki. Naguo mwaki ũcio nĩguo ũgakĩgeria wĩra wa mũndũ o mũndũ, ũtũme ũmenyeke mũthemba waguo. Na rĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũrĩa arutĩte wa gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu ũngĩikara ũrũmĩte-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akaheo ũtungati. Na rĩrĩ, na wĩra wa mũndũ ũngĩhĩa-rĩ, no kũrwo akorwo nĩguo, nowe mwene nĩ akahonoka. Ĩndĩ nĩ akahonokio o ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu? Mũndũ angĩkorwo nĩ aronũha hekarũ ya Ngai-rĩ, ũcio no onũhwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre, nayo hekarũ ĩyo nĩyo inyuĩ. Mũndũ o wothe ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩkorwo nĩeyonaga ta e mũũgĩ na ũũgĩ wa mahinda marĩa maya tũrĩ-rĩ, ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ, nĩgetha acoke ohĩge. Tondũ ũũgĩ wa gũkũ thĩ no ũrimũ harĩ Ngai. Amu nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ, nĩwe ũgwatagia andũ arĩa oogĩ na wara wao ene. Ona ningĩ atĩrĩ, Mwathani nĩoĩ mecũrania ma andũ arĩa oogĩ, atĩ no ma tũhũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you. Tũkũrũgama na igũrũ tũroete mũtharaba wa Kristo nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, tukiuga wĩtĩkio wa atomwo twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacĩrĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwenye hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ,
o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũrokagie ũũru-inĩ. Amen. Ona nĩ tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira. Na nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtuĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Twekwe kũrĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mahoya, na kahinda gaka ngwenda kũ-invite kwaya ya Gĩkũyũ, kwaya itũ ya Gĩkũyũ ĩ-minister. Na tugaga ũũ, kũrĩa matu-inĩ twathiĩ nĩ gwĩka atĩa? No kũina. Koguo rĩ, mwĩrute kũina. Ũkeruta kũina, onokorwo ũrĩinaga wĩ mbafu, wĩrute ka alto kega wĩ mbafu, tondũ matu-inĩ no kũina. Karibuni sana kwaya.
Amen. Tumahurero hirugiro wega. Thank you so much. Thank you so much choir. Thank you so much choir. Kaida katugwita praise and worship team. Tondu turakiuga ati matuini no kuina, no gukuya, no kugatha Ngai, no kuoya moko iguru. Na ihinda riri riakinya ria kugatha Ngai na kuina, wirutire wirutire, wine wirutire. Kuina wirutire. Oko ni kuoya moko ukoya moko wega, mundu wirutire kuoya moko wega. Ukagatha Ngai wega no kamwinira wega. Praise and worship. Mwathani agocwo. Rekei turugame tugoce Ngai. Hĩndĩ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Nĩ ihinda rĩa kũhe Ngai kĩrĩa arĩaga. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage no
ucio ta undu tungiwoyora uguo bure mwathani tondu no tungĩigire atĩ nĩtũgũtũngana mũthenya wa mweri 20 na twage gũkorwo ho Ngai uona ningĩ kana tũkorwo tũkĩrĩ thibitarĩ ona kana mĩciĩ tũrwarĩte no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte kũrĩ macio mothe Ngai ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ nĩ tũrenda kũrehe mĩciĩ itũ mbere yaku mwathani Ngai ithe witũ mĩciĩ ĩrĩa ĩkoretwo na moritũ maingĩ mũthamaki mwene hinya wothe kwĩna mathĩna maingĩ marĩ kuo thĩinĩ wa mĩciĩ mwathani ũrakora mũthuri ona mũtumia mahutatanĩire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa wambagĩrĩria mĩciĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni mwathani nĩ wendete gũkorwo na thayũ Ngai arĩu cothereria wone Ngai ithe witũ Saitani nĩ okĩte na agatuĩka ona wa kũingĩrĩra mĩciĩ mwathani mũtumia arona ciana ũguo Ngai ithe witũ akona ciana tarĩ ciothe na Ngai akoya banga mwathani agatemanga ciana ciake akanina ciana iria Ngai ithe witũ itarĩ na mehia ithe witũ wa matu-inĩ ũroka Ngai ithe witũ no tuĩke wa kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai na ũheane thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ mwathani ona thuri Ngai ithe witũ nao no maranina atumia Ngai ithe witũ mwathani mwega na rĩrĩa Ngai ithe witũ mendanaga Ngai ithe witũ tũroria wendo ũcio wa kĩambĩrĩria ũcokia Ngai na nĩguo mĩciĩ itũ ĩkorwo na thayũ mwathani ona ciana Ngai ithe witũ ona ciana irarora aciari ũguo mwathani ona makona aciari ta matarĩ na bata mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩrĩire Ngai ithe witũ ma ndawa cia kũrebia magakorwo na Ngai ithe witũ na maranyua indo Ngai ithe witũ iramathũkia mwathani ũratuĩka wa gwĩka ciana citũ wega na ũmahonokie mwathani mwega nĩ tondũ mahinda marĩa mokire gũkũ thĩ Ngai ithe witũ ona rĩrĩa marehagwo thĩinĩ wa mĩciĩ o Ngai mwathani mokaga Ngai ithe witũ marĩ gĩkeno gĩa aciari mwathani no ciana ihinda rĩngĩ nĩ irathiĩ Ngai ithe witũ na magatuĩka na stress kũrĩ aciari mwathani na makona Ngai ithe witũ na kaha matangĩmaciarire mwathani no tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na nĩ ũĩ kũgarũra mwathani tũrahoya tũgarũrĩre ciana citũ Ngai ũciĩke wega mwathani mwega ona ũtuĩke wa gũcirathima mwathani nĩguo na kũrĩa ona makĩrĩ mĩciĩ-inĩ o Ngai na matirĩ na mawĩra mwathani ũrohe ciana citũ mawĩra ũmeke wega Ngai ithe witũ mwathani nĩ tondũ ona ingĩ nĩ mathomete na matũrĩtie Ngai ithe witũ mabahaca mathandũkũ Ngai ĩka ciana citũ wega mwathani mwega ũmahe mawĩra na Ngai ithe witũ na nĩguo ngoro ciao ciganĩre mwathani nĩ tũratondũrwo nao no marakinya handũ na mũndũ acũthĩrĩria mũtũrĩre akaga bata wa gũtũra thĩ Ngai ona hihi angĩ makeita mwathani na makenina mwathani no tondũ wĩ Ngai mwega nĩ ũgũka na wĩingĩrĩre mĩciĩ itũ na ũtwĩkĩre wega mwathani gatagatĩ ka mĩciĩ itũ mwathani kũrĩ ona mĩciĩ na kĩeha Ngai ũka mwathani no tuĩke wa kũheana thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũke Ngai ithe witũ kũrĩa kwĩna ihoru ũnine ihoru mwathani ona kũrĩa ona mĩciĩ ĩrwarĩtie Ngai ithe witũ angĩ magakoma mathibitarĩ mũthamaki mwende hinya wothe ũrotuĩka Ngai ithe wa kũhonia arĩa makomete mathibitarĩ ũyũ ningĩ Ngai ithe witũ ona kũrĩ makomete ona makaga mbeca cia kũmaruta kuo Ngai heana betha na thahabu nĩ tondũ ciumaga gwaku Ngai nĩguo Ngai ithe witũ mahonete na magacoka na mĩciĩ gĩkeno kĩa andũ ao kĩiganĩra mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe mwathani na gũtirĩ ũndũ wanakũrema ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ na bũrũri witũ no tũrenda kũrehe mbere yaku mwathani onaguo bũrũri witũ no ũritũhĩte Ngai ithe witũ nĩ tondũ ona twarora economy mwathani Ngai ithe witũ tũrarigwo tũgũthiĩ nakũ mwathani no nĩ tondũ we nĩ wonire na nĩ wega tũciarwo bũrũri wa Kenya kuo Ngai tũtigũthama mũthamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgũikara Kenya no mwathani na no tũĩ no ũgũtũrathimĩra mwathani mwega na nĩ ũkũgarũrania maũndũ marĩa tũrona ta maritũhĩte Ngai no tuĩke wa kũmahũthia mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ president witũ nĩ tũrenda kũmũrehe na kũrĩ we Ngai ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ nĩ tũngĩenda kũmũhoera Ngai ithe witũ ũmwĩke wega rĩrĩa gũtũtungata mũthamaki mwene hinya wothe ithe witũ no tũmuonate na tuonete tara tũtongoria ũrĩa kwagĩrĩire tondũ we nĩwe wonire nĩ wega akorwo handũ hau Ngai ũrĩa tũngĩmũhoera nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ wa matu-inĩ atĩ ũũgĩ ũrĩa ũraheire Sulaimani mwathani mwega onake no tũmũhoera Ngai ithe witũ mũhe ũũgĩ ũcio mwathani mwega na nĩguo agĩtũtungate
aria tutungataga na ugi waku mwathani ona aria merungu rwake kuma munini wake mwathani ona aria mamutwaraga ithe witũ wa matu-inĩ ona mekage wega mahinda makĩrĩ mothe mũthamaki mwega Ngai ithe witũ ona kanitha waku mũtheru tũtingĩriganĩrwo nĩ kũũrehe mbere yaku kuma Ngai ithe witũ bishop witũ Ngai ithe witũ ona ngora munene biũ mwathani mwega turenda kũmũrehe na kũrĩ we Ngai ithe witũ mũtongoragia na mwĩkage wega Ngai rĩrĩa onake gũtongoria kanitha mũthamaki wa Isiraeli ithe witũ no tuo onake no mũndũ mwathani onake arĩ ona moritũ mwake mwathani mwĩkage wega na ũkũmũtungata mwathani onake mũhoyage ũgĩ wa kũũtongoria mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega mwathani makĩria na tũkĩririkana kanitha witũ mwathani witũ ona ithe witũ tũkĩririkana Francis Thande ũrĩa witũ Ngai ithe witũ tũhete bika onake rĩrĩa gũtũtongoria na rĩrĩa gũtwĩka wega rĩrĩa gũtũtungata mwathani onake twakũhoerwo mwĩkage wega mwathani mwega hamwe na mũciĩ wake mwathani ona hamwe na ngabo mwathani mwega mũrathime na bamĩrĩ yake mwathani ona arĩa othe na marĩrinda Ngai ithe witũ ona atungatĩri othe na akathuri a kanitha mwathani ona mekage wega mwathani nĩguo rĩrĩa tuoka handũ haha mũthamaki wa Isiraeli tũgoka na tũgatuĩkaga kũrathimwo nĩ tondũ handũ haha ugĩte atĩrĩrĩ mwathani nĩ harĩ kĩrumi na no harĩ kĩrathimo mwathani no rĩrĩa tuoka handũ haha nĩ tũrĩmenyaga tũrĩinũkagia kĩrathimo mĩciĩ-inĩ itũ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ona hau tũthiĩte nginya ihinda rĩrĩ Ngai we nĩ watuĩkĩte kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro mwathani ona maũndũ marĩa mothe tũtigarĩrĩirie Ngai ithe witũ no tũĩ no ũkũrĩkanĩria hamwe na ithuĩ na tũkiuma handũ haha nĩ tũkuga nĩ ũtũrathimĩte tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai ũtarĩ wĩiru na wĩ Ngai wĩrathimagĩra andũ ake nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa Isiraeli na no tũgũthiĩ tũkiugaga atĩrĩrĩ mwathani nĩ ngwenda gũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho Macio mothe tũkũhoya ũkenda ũtũigĩrie tigo watha tũwatha nĩ wendo waku. Amen, amen. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Thank you so much. Thank you. Rĩu kahinda gaka nĩ karĩa mena icunjĩ cia 10 kana magetha kana iheo ciao macirehere mwathani na tũkũrũgama na igũrũ tũkina rwĩmbo namba 225 ngũtũra ngocaga mwathani wakwa ngũtũra ngocaga mwathani wakwa arĩa mena icunjĩ ciao cia 10 na ngatho.
Ngai mwega na Ngai mutugi ni tukwenda guka mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ tugigucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ciaku Mwathani Ngai aya monete na makahota gutigithukania kiria mahete na nigetha Mwathani makona kiria mangĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa 10. Ũndũ ũcio Mwathani Ngai nĩ tũĩ nĩ ũrĩ mbara mũno na rĩrĩa andũ mahota gwĩka ũguo nĩ twagũtĩa. Thengio muno nĩ tondu waya Mwathani Ngai ũringaringĩte na ũkamonia ũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru. Nĩ wega nĩ tondu wa mĩhothi yothe ya ngatho onayo Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũmĩneana kũrĩ we. Na tondu Mwathani nĩwe ugĩte atĩ rĩrĩa Mwathani Jehova tũgakota gũkũrehera mĩhothi yothe na gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ Mwathani nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha Jehova Ngai tũikũrũkĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku. Athani aya maturĩtie maru marĩ mbere yaku Ngai ndahoya wĩtĩkĩre Mwathani Jehova kũmahingũrĩra ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha kĩrathimo gĩkinye kwao ona harĩ bamĩrĩ ciao na kũrĩa Mwathani matindaga. Twahoya Jehova Ngai ũririkane Mwathani Jehova nĩwe ugĩte atĩ tũngĩgakũrehera Mwathani Ngai gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 nĩ ũgatũkũmĩra memenyi. Ĩtĩkĩra kũmakũmĩra memenyi iria ciothe ingĩkorwo mĩtũrĩre-inĩ yao, mĩrimũ, ndwari, mĩtino, maũndũ marĩa mothe tũtakoragwo tũbangĩte. Thawani iria ihandĩkaga Mwathani nĩ ũrĩa mũru Mwathani ũromakũmĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkauga Mwathani Jehova atĩ ndũkareka kĩrĩa tũhandĩte mũgũnda Mwathani kĩhuke kana gĩite kĩro. Ndagũthaitha Mwathani Jehova aya kĩrĩa gĩothe mahandĩte kana nĩ biacara kana nĩ mũgũnda kana nĩ mahiũ kana Mwathani nĩ mawĩra mao kana nĩ mĩciao kana nĩ ciana, twahoya Mwathani gũtikanage kĩndũ na kĩmwe kĩngĩhuka kana gĩite kĩro. Twahoya Mwathani ũtĩkĩre kũmakinyanĩria mwamũkĩre Mwathani magetha mao. Ndakĩmahotha moko-inĩ maku Ngai na ndahoya Mwathani Jehova Ngai ũmatheremerie njĩra ciao. Riumagarĩro na ihũndũkĩro Jehova Ngai matikanae gũkaga cia kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 o rĩkana rĩ na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani ũthiĩ ũgĩkongagĩrĩra tondũ wĩ Ngai wa gũkũra. You are the God of growth. Twahoya Mwathani Jehova Ngai ũmaririkane na wale Mwathani Jehova mũndũ ũngĩ wothe wanerirĩria Mwathani kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩkarema. We come to declare Jehova Ngai toro tũraga muoyo atĩ mũndũ ũcio nĩ ũhorithĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa wanerirĩria kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 rĩngĩ akaga kũrehe ũrĩa gĩkĩagĩrĩire kana akaremwo biũ reke atuĩke wa kuohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩenda gũcokia ngatho na makaga kana makaremwo Mwathani Jehova nĩ tondũ waya maturĩtie maru nĩ kwĩnyihia mbere yaku, reke ona arĩa Mwathani Jehova maikaire thĩ matuĩke a kuohorithio na ũrĩa ũkenda kũrehe ngatho Mwathani matukũ marĩa magũcoka Ngai wa muoyo akahota. Twakĩneana moko-inĩ maku tutuge no tutungate no tuturie gwaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Amen, amen. Thank you so much. Kaidini gaka ni kwenda gwĩta Church Warden Le Canon Honorable September babies. Oh, Le Canon, please come. Le Canon atunyitie ugeni. Karibu sana. Makofi ya Honorable. Habari zenyu, mko wazima? God is good and all the time. Muikaranĩtie nao. Ucio muikaranĩtie ni ũmũĩ. Ni ũmũĩ. Ta mũgeithie ni ũmwĩrĩga. Mwere, how was your week? How was your week? Good. Adeni Archdeacon, reke njuge karibu sana gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ ũmũthĩ. We're happy to see you. Ndirona self form mũrĩ aingĩ biũ, mũkĩte biũ. Mũgekĩra andũ a Gĩkũyũ ũrugarĩ. So it is good. Karibuni sana. We are very happy to see you. Reke njuge ũmũthĩ nĩ mũkuona cameras cigana ũna. Ĩmwe ĩna ndicũ, ũcio nĩ mũmũĩ. Ici ingĩ we have Reverend Lydia. Karibu sana leo. Ũmũthĩ tũratungatwo nĩ Reverend Lydia Kahiga. So those are her cameras. Nĩtumuonaga TV-inĩ, tukamuona social media-inĩ. So that is how we get to see her on those platforms. So karibuni sana. Twena mũgeni ũmũthĩ. Mũgeni. Kana nĩ mũĩ mũikaranĩtie na andũ mũĩ. Right? Good. So karibuni sana. Ũmũthĩ tũratungatwo nĩ Antioch Cell 4 and we are very happy today to have Cell 4.
Na John, thank you. Mother John is on duty. Kuma rucini. Ginya kureke. So thank you very much. Thank you, Rosemary, for being here, and Jennifer for sitting with Reverend Lydia. So at least there is a bit of instruction going there. And choir, thank you. Ndrona mwamatire uniform mumude. Dieu sieko uniform sieko. Tuwekera uniform. Thank you very much. Lakini karibuni nyote. Feel at home na enjoy the service. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ni ndiũ mwaciarirwo rĩ no mũthĩ tũrakũngũĩra arĩa maciarirwo mweri wa kenda. Nĩ kenda? Nĩ wa kenda? Tori ũcio ũngĩ waciarirwo rĩ we. Aciarirwo rĩ. Okorwo nĩ wa kenda mwĩre arũgame na ihenya. Arauga aciarirwo rĩ. Aciarirwo rĩ. Hena arĩa maciarirwo hau gabere matimenyaga date wega. Koguo maugaga Januari mũico. Arĩa maciarirwo 10 andũ a kuma 19 kumaga 40 30 na hau ũguo matimenyaga wega maugaga Januari mũico. Koguo andũ a 1930 maugaga Januari mũico. Koguo andũ a September, where are you? Please stand up. Mwĩ handũ a September. Tumahũrĩre rũhĩ rwega andũ a September. Andũ a September. Happy birthday September baby. Happy birthday September baby. Happy birthday September baby. Happy birthday September baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday September baby. May you have many more. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday September baby. September baby. No wega kuga na maturity maru haha that September is the month of birth. It is also the month of harvest. Koguo ni wega mundu kwinyithania na hari ari na ni kugite ringi muthuri wakwa ni September baby. Koguo nani ndio haha ona mwanya na haha ndi haha. Yes, koguo ni getho nake tumuhoere and we are grateful. Ni wega kwinyithania. God is God is God of numerals. He's God of numbers. Number 12 is very important to God. Number 7 important to God. Number 3 and its multiples is important to God. Koguo ni wega kuinyitania na namba kenda because it's the month of birth and the month of harvest. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na Ngai mutugi ni tukwenda gugucokeria ngatho na gugutia ni tondu wa aya mwathani maciarĩtwo mweri wa September. Nĩ tũkwenda kũgũcokeria ngatho nĩ tondũ othe gũtirĩ ũtarĩ na ũkũrũ wake. O mũndũ nĩ akinyĩtie harĩa akinyĩtie na tũkagũcokeria ngatho tondũ o mũthenya tuona nĩ kĩheo kuma kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa mũhete o mũndũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Kũrĩ maciaranĩirwo nao na mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ muoyo na ti gũkuga maugĩte ũndũ mũru kana magakũhĩtĩria, no we mwathani wathurire. Na tondũ nĩ ũtũthurĩte tũkorwo twĩ muoyo, we come to worship you. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa hamwe na aya maciarĩtwo thĩinĩ wa September. Turenda kwamũkĩra this month of birth. Atĩ Jehova Ngai aya nĩ makwamũkĩra kĩrĩa gĩkĩao. Magetha mao matikũmahĩtũka in the mighty name of Jesus Christ. Kĩrĩa gĩothe mahandĩte mwathani Ngai gĩtikũhuka gĩtikũhuna, nĩ makwamũkĩra na maikie mwathani Ngai makũmbĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarũgama ihingo-inĩ because a birthday is a gateway. Twarũgama ihingo-inĩ Jehova Ngai na tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũka gũtuĩka kĩhingo. Kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Johana 10 that you are the gate, you are the door. Gĩũke mwathani ũtuĩke mwathani mũrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩgetha ũrĩa mũũru ndakanaingĩranie nao makĩingĩra thĩinĩ wa birthday yao. Gũtikanagĩe ũndũ ona ũmwe mwathani mangĩgetha ũtaumanĩte na kũrĩ we. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo handĩtwo mĩtũrĩre-inĩ yao ũtarĩ waku, ũcio nĩguo twamunya in the mighty and everlasting name of Jesus. Twahoya mwathani Jehova Ngai reke makuone o we tu. Ndukanetĩkĩre thawani cingĩranie nao
magi celebrate mwathani miaka ĩrĩa menao magi celebrate mũrango-inĩ wa birthday ndugatikire thawani cingiranie nao mwathani ndukanetikĩrie ũrĩa mũru kũhanda kĩndũ ona kĩmwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao aya twamathĩrĩra gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamathĩrĩra gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamathĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamathĩrĩra mwathani Ngai ũtheri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ tũkwenda gũkararia maũndũ mothe marĩa matarĩ maku tũkĩregana na gĩkuũ in the mighty name of Jesus we reject premature death in the mighty name of Jesus na nĩ twarega mwathani kĩndũ gĩothe gĩtahandĩtwo nĩwe gũtirĩ mwathani ũndũ ona ũmwe ũtarĩ waku mwathani ũgũtherema mĩtũrĩre-inĩ yao na let this birthday mark a different age mwathani kumania na rĩu gũthiĩ na mbere na mĩaka ĩrĩa yothe ũkũmahe it will be a life of victory mwathani nĩ ndamaneana moko-inĩ maku o hamwe na mĩciĩ yao na family ciao na tondũ gũtirĩ witũ ũtarĩ hĩndĩ aciarirwo tũgĩ-celebrate September babies mwathani twa-celebrate ona ithuĩ mwathani o harĩa twaciarĩirwo na twahoya oro na ithuĩ mĩtũrĩre itũ ĩrotherema maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ tweneana moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen. God bless you. May you have many, many more. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, September baby. Ni ndiũ mũthia cero irĩkũ? Ni ndiũĩ. Usu mwika niti nake athia cero iriku cero ki ni athia ngwataniro iriku arauga athia iriku okorwo nduri ngwataniro ni Antioch ndamenya andu a Berea na Philadelphia maraigua kiundu kiho no ngwataniro ni imwe na ni Antioch ko kahinda-inĩ gaka ngwĩta andũ a Antioch moke makirehe matega mao na ngatho tukurehete matega no twina mangi aria turehe matega macio tucoke tuine rwimbo rumwe koguo andu a Antioch mwiha andu a Antioch mwiha andu a Antioch ninyonete oria Ngai wikaga aria othe makwihokete niguraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotũĩ ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhoke nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania amũkĩra ngatho ciakwa baba nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhoke nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhoke nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ningĩ na cotho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana ũrotũgĩra nao magitagĩre nao menyagĩrĩre tondũ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraha magegania na tha ciaku
thengio Ngai urotu ninyonete uria Ngai wikaga haria othe makwihoke ninguraha magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugira. Kanitha no tuikare thi, Antiochians meke presentation yao.
mwathani Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa cell ĩno ya Antioch kwĩrutanĩria kwao kũnene Ngai nĩgetha moke thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ matutungatĩre o toguo matungatire service-inĩ ya Gĩthũngũ na rĩu marĩ o haha rĩngĩ matekũnoga. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wao thĩinĩ wa gũtongoria services cierĩ ona kwĩrutĩra kwao kwa indo ciao cia mĩhuko ona cia mũgũnda ona gũkorwo kwao Ngai nĩ twacokia ngatho na nĩ tũramahoera kĩrathimo kĩa mwanya nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Ona tũkahoya atĩrĩrĩ Ngai atĩ gũthiĩ na mbere no ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega kũrĩa maimagaraga rũcinĩ gũthiĩ kũruta mawĩra mao Ngai. Twahoya mĩremano mĩega families ciao thĩinĩ Ngai, twahoya ũiguano mwega Ngai, o ta maguta marĩa maitĩrĩirio mũtwe-inĩ wa Harũni kũgĩa na ngwatanĩro njega thĩinĩ wa families ciao Ngai, tondũ mũciĩ yanyitana wega ona kanitha nĩ gũkorwo nyitanĩte wega Ngai. Nĩ twahoya mwathani atĩ nĩ ũkũmeka wega. Ona tũracokia ngatho nĩ tondũ Lydia, Reverend Lydia ũmwe wao thĩinĩ wa Antioch nĩ ohokire kuma kanitha-inĩ ũrĩa tungataga nĩgetha oke atutungatĩre na gũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kĩrathimo thĩinĩ igũrũ rĩake mwathani ona kũrĩ family yake. Na rĩu inyuĩ Antiochans twahoya Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmweka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Tũhũrĩre Antiochians rũhĩ rwega. Haya, hũrĩra Ngai rũhĩ rwega. Thank you so much. Thank you so much. Tuti wĩkara mũno rĩu tũkwenda kũigua kiugo kĩa mwathani, koguo tũkũrũgama na igũrũ tũhingũre mabuku maitũ karatathi namba 191 tũkĩigua kĩhunjio mũhonokia arogocwo 191. Oh
Ũguo nĩguo twĩrirĩirie Mwathani mwega atĩ ũtũgitĩre ningĩ ũtwende, na tondũ wĩ mũhonokia witũ na Mwathani witũ turenda kũingĩra rungu rwa wathani waku Mwathani Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha warie na ngoro citũ. Ndũkanetĩkĩre mũndũ Mwathani Ngai wĩ kũndũ gũkũ ainũke o ũrĩa okire. Jesu nĩ tũĩ atĩ rĩrĩa rĩothe wana tinangia mũgate wana wenyũra Mwathani andũ aku manahingũka maitho. Ona ũmũthĩ Jehova Ngai etĩkĩra gũtũtungatĩra na njĩra ciaku cia magegania. Niĩ nĩ ndehotha kũrĩ we Mwathani Jehova Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani kũndũmĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ndanyiha nawe ũtuĩke wa kwambarara. Ona niĩ Mwathani ũkĩmatungata Jehova Ngai, ona niĩ ũndirikane. Twakĩneana moko-inĩ maku igũrũ rĩa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ithuĩ na rungu rwa wathani waku, rungu rwa Roho Mũtheru wa Ngai, ũka Mwathani ũtũtungatĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo, tũtikĩgeithanie Mwathani agocwo. Thank you so much. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũkorwo haha. Ti ũndũ oro ũguo, nĩ ngugĩte gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ atĩ menyerete gũkorwo ndĩ mũcirika thĩinĩ wa All Saints Limuru. Ngoragwo ndĩ mũcirika na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ ahete ndungate. Nganyiha mũno ndĩ gũkũ kwa mũtungatĩri Venerable Thande, na nĩ njũĩ nĩ ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nginya kũhe handũ haha, tondũ mũrĩ ake ona niĩ ndĩ wake, nĩgetha tũtungate twĩ hamwe na ngacokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe. Ngakenera Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia, kũmenyerera, kũndora, kũndungata. Koretwo arĩ Mwathani mwega, Mwathani mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ wakwa. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, ngwĩciria rĩrĩa ndarĩga kũhunjĩria gũkũ ndahunjĩtie service ya joint service, ĩtiguo Bwana Peter? Ndahunjĩtie joint service kũrĩa ho, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ahete. Ndĩtagwo Lydia Mũthoni wa Kahiga. Family yakwa yũkaga English service, tuma nao gũkũ na nĩ macokire mathi, ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atuĩkĩte, na tũgakorwo tũgĩkenera ũtungata wa All Saints. Nĩ mũtũtungataga wega na tũgacokeria Ngai ngatho. Ciana citũ nĩcio aira arĩa nene o ũtungata ũrĩa mũtungataga. And may the Lord honor you. Tugaga ũtungata wa ciana nĩ wa magegania. One of the thing nĩ tondũ ciana itirĩ hĩndĩ igakwĩra thengio, nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ wonaga. Koguo Ngai nĩ onete, ona ithuĩ tũgatuĩka andũ a gũtungatĩrwo nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ. We are grateful. Ngeithi cia mũthuri wakwa Sam Kahiga nĩ mũciamũkĩra? Nĩ memba wanyu mũno. Na nĩ wega ona kũndungataga Karuthi Parish ndĩ wa PCA, Presbyterian Church of East Africa, kũrĩa Gĩthũngũri Presbytery, Kiambu County. Parish ĩrĩa ndungataga ĩtagwo Karuthi, hakuhĩ na andũ aingĩ mahotaga gũkũrĩa Karuthi ĩrĩ hakuhĩ na Gĩthiga Boys. Ndĩrĩa moĩ ũhoro wa na hau ũguo ũingĩrĩire na njĩra ya ngorongo. The first churches you find are the churches I minister. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ tũgwĩtĩte na Gĩthũngũ the Sure Foundation, gĩtina kĩrĩa kĩrũmu. The Sure Foundation, atĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu, na twarie ũhoro wa maũndũ matatũ. Twarie ũhoro wa the wisdom of men, ũũgĩ wa andũ. Twarie ũhoro wa the wisdom of God, ũũgĩ wa Ngai. Na twarie ũhoro wa na rita rĩrĩ ngũciheanĩte ciugo nyingĩ, no Ngai nĩ acoka he kiugo kĩega kĩmwe kĩrauga the convergence, atĩ harĩa maũndũ macio merĩ manyitithanaga nĩgetha tũhote gũtungata. Atĩ twarie ũhoro wa the wisdom of men, ũũgĩ wa andũ, the wisdom of God, ũũgĩ wa Ngai, na kũnyitana kwa ũndũ ũcio nĩgetha tũhote gũtungata. Kiugo kĩrĩa tũthomire kĩa mbere kĩraria ũhoro wa atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi. Githĩ tiguo twambĩrĩirie Jeremia 17 atĩ nĩ mwĩhoki mũndũ, the wisdom of men. Mwĩhoki mũndũ, mũndũ ehokaga mũndũ nĩkĩ? Tondũ nĩ areciria mũndũ ũcio nĩ oĩ, ĩtiguo? Onawe rĩrĩa wehoka, arĩa andũ nĩ maugaga maita maingĩ I trust my instinct. Ũraigua andũ makiuga ũguo? Niĩ njiguire gathamiri ke handũ kanjĩra, na rĩrĩa gathamiri kau kanjĩrire ndirĩ ũndũ ũngĩ ndanauga nĩ airire Ngai, augire I trust my instinct. No ngĩarĩrĩria mũndũ ta ũcio ndangĩenda kwarĩrio tondũ augaga instinct ciake igũrũ mũno. Niĩ thamiri yakwa kana ndũraigua mũndũ ũraria ũguo? Thamiri yakwa ĩkoragwo kĩ? Niĩ nditeaga raini, niĩ mũgĩte raini, niĩ nditeaga. Ũngĩkaigua ndauga ũndũ
urore nĩ tondũ ũguo nĩguo ũrĩa ndauga nĩ ũkinyanagira. Kana ndĩroigua andũ makiuga ũguo. It is called the wisdom of men. Atĩ ũũgĩ wa mũndũ. Na twĩrwo kũgwatwo nĩ kĩrumi. Nĩ ũrĩa wothe wĩkaga atĩa? Wĩhokaga mũndũ. Ndũkĩnjĩre neighbor onawe wĩ mũndũ. Mwĩre onawe wĩ mũndũ. Rĩrĩa wehoka we mwene, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ rĩrĩa mũndũ ehoka mũndũ. Nĩ twĩhokaga andũ arĩa mena athuri nĩ tũĩ ũguo githĩ tiguo. Ũkamwĩhoka ũkamweterera ona atumia mĩaka ũrathiraga noguo mũciĩ ũnengagĩrwo mũtumia. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩthiraga noguo mũciĩ ũtuĩkaga wa mũtumia. Na ũkaigua mũthuri waingĩra woka gũcera agakwĩra gũtirĩ andũ. Ĩtiguo. Tondũ harĩa ũrĩa andũ akwa nĩ mathire kanitha. Ũkatha icio ingĩ nĩ ũgũkora andũ. Na hĩndĩ ĩyo akiuga ũhoro wa andũ araria ũhoro wa mũndũ ũmwe wĩtagwo mũtumia wake. O ũrĩa koguo nĩ twĩhokaga andũ. Ona rĩmwe mũndũ nĩ ehokaga ciana ciake. Ĩtiguo iria maũndũ marĩa ciĩkaga. Nĩ wĩhokaga boss waku atĩ no nginya akũrĩhe. Na angĩaga gũkũrĩha ũkagaga mũno. Nĩ twĩhokaga tũrĩ na thĩna nĩkĩ na our president. Why are we having a problem with him? Tondũ nĩ twamwĩhokire mũno. Ndika nĩ ũranyita. Rĩrĩa twamũthuraga nĩ twekĩte atĩa? Nĩ twamwĩhokete. Rĩu aga gũkinyanĩria ikĩro tũkamwaga. Woi, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mwĩhoki mũndũ. Ndũkanehoke mũndũ. Kaba ũngĩhoka Ngai nĩgetha ona mũthamaki ũcio ũkaga kũmuona we no ũrĩa abĩrĩte ũkera Mwathani Jehova Ngai tondũ nĩwe mwene mũndũ ũyũ mũririkane. The wisdom of men nĩyo twerwo kũgwatwo atĩ wa mbere ĩrehaga kĩrumi. Ĩtiguo nĩ tũkugĩte maũndũ matatũ thĩinĩ wa English service atĩ it is cast, it is futile and it is deceitful. Wathoma na hau kĩanda thĩinĩ wa Jeremia 17 kauga ngoro ya mũndũ. Ĩtiguo tũtiathoma hau. Ngoro ya mũndũ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ mũhenagia. Kĩrĩkanĩro gĩkauga handũ hangĩ harĩ njĩra yonekaga ĩrĩ njega na ĩtwaraga andũ mehia-inĩ kana thĩna-inĩ. Njĩra ĩyo nĩ yonekaga ĩrĩ njega no ĩtwaraga andũ thĩna-inĩ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mwĩhoki mũndũ. Nayo ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia. Koguo twauga atĩrĩrĩ, na harĩa thĩinĩ wa Korintho wa mbere 3 tũgĩũka kũrĩkia hau rĩ, atĩ ũrĩa wothe wanehoka ũũgĩ wake amenye mbere ya Ngai ũũgĩ ũcio nĩ tũhũ. Kana ndũnaigua hau twathomerwo? Koguo twauga atĩrĩrĩ, ũũgĩ wothe wa mũndũ nĩ tũhũ, nĩ wa maheni na nĩ mũrume. Ũũgĩ wa mũndũ nĩ tũhũ, nĩ wa maheni na nĩ mwĩkua atĩa? Nĩ mũrume. Ndũkanehoke mũndũ. Onawe ndũkanehoke. Ndinauga ũrekie andũ aku tondũ Ngai arutaga wĩra harĩ andũ. Nĩ tũgũcoka hau. God works through people. Ta njĩra neighbor na gathũngũ ũguo mwĩre God works through people. Na nĩ ũkwaria na mũndũ ũcio tũthomaga gĩa CBC ithuĩ. Na gĩa CBC gĩkoragwo na participation. Participation of everybody. Ona mũciari nĩ a participate-aga. Ĩtiguo ona okorwo ndwĩna mwana wa CBC githiga cũcũ gaku tiga CBC. Ĩni nĩ participate-aga koguo tũraka participation. Koguo nĩ wega kũmenya tigana na ũũgĩ wa mũndũ. Ngai arutaga wĩra na andũ no nĩ wega wambe ũnyite the fundamentals of the kingdom. Waciĩnyita ndũkũhĩngĩcĩka na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo na wisdom ĩrĩa ĩ ya Ngai. Twaria atĩ mũndũ atĩ wisdom ya mũndũ nĩ tũhũ mũtheri, nĩ ya maheni na wagatatũ tauga atĩa? Nĩ nume. Wehoka ta rĩu reke ngũhe 2 incidences thĩinĩ wa Bible. Kũndũ kwarĩ na ũũgĩ wa mũndũ na Ngai akĩrakara mũno. Nĩ harĩ incidence ya mũndũ wĩtagwo Elikana. Nĩ mũĩ Elikana? Elikana nĩ mũthuri wa Hana. Na hĩndĩ oririe mũtumia wake atĩ nĩkĩ gĩgũthumbũraga? Githĩ niĩ ndikwendete gũkĩra ihĩĩ 10? Githĩ tiguo? Ũcio nĩ ũũgĩ wa mũndũ. No mũtumia ũyũ arĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩa mũthingataga arĩ na thĩinĩ wa Ngai. Na rĩmwe nĩ tũroraga logic. Logic interferes with the wisdom of God. Nĩ wega kũnyita ũguo atĩ nĩ wega kwĩraga Mwathani ona ngĩciragia tondũ ndigũgĩtiga gwĩciria ũkanjĩtĩkĩria nyingĩrie meciria makwa rungu rwaku. Nĩ kwega kuga atĩ mũthuri ũcio Ngai nĩwe wekĩrĩte kĩũndũ thĩinĩ wa Hana gĩa kũbatara mwana. Koguo rĩmwe andũ a thĩ matiandastandaga nĩkĩ gĩgũthumbũraga wĩna ũgĩthingatwo nĩ Ngai. Mũthuri ũngĩ wetagwo Zakaria. Nĩ mũraririkana Zakaria arĩ mũthĩnjĩri Ngai by the way. Akorirwo kĩgongona university harĩa athondekaga gĩthomo, harĩa athondekaga gĩathĩ. Agĩkorwo
nĩ mũraika akĩrwo nĩ gũkũgĩa mwana gwaku ĩtiguo mwene akiuga atĩa ũndũ ndirona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka ririkana twĩrirwo atĩ ngoro ya mũndũ nĩ ĩkaga atĩa nĩ mũhenagia na mũndũ ũcio nĩ mũthĩnjĩri akiuga ũndũ ũcio ndũngĩhanĩkĩka mũthaika akĩmwĩra what do you mean ndiumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũgacoka kũngararia ndũkwaria rĩngĩ we ũkwamba gũkira nginya Johana ageka atĩa agaciarwo nĩ wega kwĩraga mwathani ndeithagia gũkira nifundishe kunyamaza ndikarie wana n'ũrimũ mwathani Jehova mbere yaku na mbere ya andũ mũndũ ũngĩ wĩtagwo arĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Vita rĩ muthenya ũmwe rĩ andũ makiuga nĩ makũnina Jesu Vita akiuga andũ aya Jesu nĩtũmaharaganie Jesu amwĩrire atĩ get behind me Satan ini ndĩtũire kũraria haha mbere ya andũ we ndũkire akĩingĩrĩrwo koguo angĩkorwo the wisdom of men nĩ deceitful rĩ koguo nĩ kuga tũngĩaga Ngai no nyite wega ona wĩ mũũgĩ ũrĩtũmagĩrwo nĩ ngoma ũngĩaga Ngai ona wĩ mũũgĩ ũhĩgĩte biũ ũrĩtũmagĩrwo no tondũ shaitani nĩwe wĩragwo atĩ aragia o language ĩmwe tu language ya maheni nĩ kiugo kĩngĩ kiugagwo nĩ Jesu Kristo augire ũguo atĩ we ndarĩ ruga igĩrĩ arĩ ruga kĩ ĩmwe koguo maũndũ marĩa mothe aragia nĩ maheni koguo angĩkorwo wisdom ya mũndũ nĩ maheni rĩ koguo rĩrĩa ndaria itarĩ na Ngai njaragia shaitani mũtheri Ngai Jehova aranjiguĩra tha agĩkorwo Ngai nĩ akwĩra Vita Jesu nĩ akwĩra Vita coka thutha wakwa shaitani rĩ githĩ ndũkona mũndũ nwaria shaitani nĩ wega wĩraga mwathani Jehova ndeithagia nisaidie kunyamaza ndikanarie shaitani mbere yaku na mbere ya andũ aku the wisdom of men tucoke tuthie the second one the wisdom of God the wisdom of God the wisdom ya Ngai nayo maũndũ matatũ at it is solid and sure nikio gĩtina gĩkĩ tũrauga nĩ gĩkũ atĩa nĩ kĩrũmu atĩ ũgĩ wa Ngai ona ũngĩaga kuona ta kũrĩ kĩndũ waciara ũmũthĩ mama matora Jehova Ngai atũraga muoyo no ũrĩciara mũthuri ũgwĩtwo Isaka arathima mũriũ na ũgĩ wa Ngai ĩtiguo wetagwo Jakubu na akĩmwĩra umagara na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ amũneire tiga kĩrathimo kĩa Ngai mwana ũcio ona acemania na maũndũ marĩa acemanagia namo mwana no gũtherema koguo kaba ũgĩ wa Ngai ona ũngĩona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ ona ũngĩaga kĩndũ kĩngĩ I usually talk about my head teacher mwarimu witũ wa secondary ndathomeire cukuru tagwo na Rumoro na kũrĩa ũguo heho-inĩ Mount Kenya the slopes of Mount Kenya na mwarimu ũcio twamwĩtaga Miss Wakini what she used to do every parade assembly twathomaga thimo rĩu twakinyĩte handũ igatũboa nĩ ũra imagine mĩaka ĩno thomete thimo nĩ ũgĩkinya handũ ũcio ena kĩongo athiaga kũigua ũkarikana we know what it says ũkambia kũmiuga ikunogetie igakunogia thimo ĩyo no harĩa ũtangĩmwĩra ndũgwĩka ndakĩrĩ principal waku ũndũ kũrĩ na nĩguo kũrĩ there are very many people of us arĩa twaumire kũu kwa Miss Wakini twaumire kuo tũgĩthingata ũngai tondũ tũtiramenya ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ kĩahandwo the wisdom of God is solid and sure Bwana asifiwe koguo nĩ nũmu koguo nĩ wega onawe ta njĩra nĩ thoma kĩrĩkanĩro mwĩre mũthoma kĩrĩkanĩro tiga gwĩterera ũthomerwo tũmaga ta mũrie kana nĩ arĩ Bible kana mũrie tu nĩ ũrĩ Bible we mũndũ wa saxophone nĩ ũrĩ we John tiga kũmũthekerera no nawe no ngũrie kana nĩ ũrĩ Bible ni tiga gwetera tu o uthomerwo itiguo unawe thingata the wisdom of God is solid and sure reke ngwire thimo icio nicio itutuirie twahota kurigwo niki kiaragia no nicio citu ona oria angi twathomire hindi iyo twathie thiini wa Lumenai ni tuonaga andu aingi muno marugamire tondu mwarimu ucio atwikirire mbego ya Ngai ona gwaku speak the wisdom of God and the wisdom of God is the word of God aragie kiugo gwaku onokorwo matiraigua onokorwo kairorĩkĩtie mahoya nĩ mahingũririe maitho na mekĩra on TV na mekĩra mute maratheka nawe no kũhoya ũrahoya it is okay you are putting something in them one day the generation Z ĩyo ĩrĩgagwo nĩ mahoya nĩ kuga atĩa nĩ ũgakorwo ũtarĩ kuo na nĩo magakorwo marĩ aciari na nĩ makaririkana ũrĩa mwamu wao wameraga
makauga Ngai wa mami witũ nĩwe tũkwenda reke tũkamwethe kũrĩa twathiaga kũmwetha. The wisdom of God is solid and sure. Ĩni ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga. Ĩra andũ ona ũngĩaga ũndũ ũngĩ ũkuga uga kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩaga ũndũ ũngĩgira ciana ciaku iria iragegenyũka na igeka maũndũ matarĩ mega tondũ tũkũhoyagĩrwo haha. Ĩra mwatha ihoya. It is the wisdom of God. No kwage ũndũ ũngĩ no ũndũ ũcio nĩ ũkũrũgama na nĩ mbegũ na nĩ gũtũra. Ona waga kuona umithio mũthĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ya Jakubu rĩ nĩ kwarĩ TikTok. Hĩndĩ ya Jakubu nĩ kwarĩ TikTok. Koguo nĩ kuga mwana ũcio athiĩ ũrĩa umagarire ndarĩ hĩndĩ aciari ake mekire atĩa mamuonire matiamenyire ũrĩa atũrire ĩtiguo tondũ nĩ agĩthire. But kĩrĩa mahandire it was solid and sure. Bwana asifiwe. Ona ũngĩaga ũndũ ũngĩ ũrahanda kũrĩ ciana ciaku handa mahoya no hande kiugo kĩa Ngai. Thiĩ na mbere na kũhanda the wisdom of God tondũ ĩyo noyo kĩrĩa gĩtũraga. Ona waga gũkĩona ũmũthĩ rĩngĩ mwana waku no ũhandĩte mahoya na ndũrĩ ũrona mandakwĩra tondũ Jehova Ngai atũraga muoyo. God is faithful. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona ithuĩ tũngĩaga kwĩhokeka we atũraga arĩ mwĩhokeku. Koguo kĩrĩa wahanda mũtũrĩre-inĩ wa mwana waku mũthenya wa mĩthenya no gĩkamera. Kana ũgakorwo muoyo kana ndũgakorwo muoyo no gĩkamera. Ndũkanakue ngoro. The wisdom of God is solid and sure. The other thing about the wisdom of God is that it is alive. Atĩ ĩkĩ ĩ muoyo. Na kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkũraga. Ĩtiguo. Nyeki ĩrĩa ĩharĩa gũtirĩ mũndũ maitagĩrĩria maĩ. Nĩma? Na mandakwĩra ĩikaraga ĩgatrimwo. Nĩkĩ? Tondũ ĩkũragio nĩ Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkũraga. The wisdom of God is alive. Koguo nĩ gũtherema. Ũmũthĩ kiugo kĩu ndagũtigĩra kĩu tondũ kĩ muoyo hau ti rũciũ gĩgakorwo kĩandandũkĩte. Na niĩ ngũkinya harĩa ngũkinya na ũhoro wakwa wa ũmũndũ no Ngai nĩ agũkĩandandũra. Nĩ tondũ ũguo nĩguo ekaga. The wisdom of God is alive. Kiugo kiuga thĩinĩ wa Hibirania 4 atĩrĩrĩ, the word of God is alive and active. Sharper than a two-edged sword. Githĩ ndũrĩ waigua handũ ta hau? Ĩni. Koguo gĩkorwo nĩyo wisdom of God menya ĩ muoyo in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. The last thing about the wisdom of God, of God. By the way, ucio tiguo mũico wa Revelation. Ngai nĩ wakũhe Revelation ingĩ ndũkauge Lydia araugire. Tigana Lydia hau nĩ wakinyirio no nĩ Ngai. Ngai agũtwarithia handũ hangĩ thiĩ ũgĩtheremagia. Ngai akũhe the wisdom. Tauga the wisdom of God is sure and solid. Ĩtiguo solid and sure. Twacoka tauga it is alive. The wisdom of God ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ it brings glory. Atĩ nĩ rehaga kĩ riri. Rĩrĩa wakorwo na wisdom ya Ngai wathiĩ kũhingũra kanua ndwaragia matũhũhũ. Ona angĩkorwo ndũkwĩbangĩte Ngai nĩ akũheaga ciugo. Ũngĩrwo kahunjie aya ndĩ wa Antioch. Ũngĩrwo kahunjie njugire ũguo nĩ ndaigua ndĩ wa Antioch. Ndĩ wa Serovo. Ũngĩrwo kahunjie tigaga gwĩtigĩra ũkĩrĩ na kiugo kĩa Ngai. God will give you your glory. Akĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkiuhĩirwo nĩ riri. Rĩrĩa kĩarutwo ono ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ wetagwo Peter rĩngĩ. Peter arũgama thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts chapter 2. Arũgama the upper room. Ambia kwaria rĩ. Because the wisdom of God brings glory. Andũ arĩa me kũrĩa thĩ rĩ. Ona gũtira makane ciugo iria aririe. Kiugo nĩkĩo kĩambĩrĩirie gũtherema thĩinĩ wao. Andũ 3,000 arũme makĩhonoka na mũthenya wa mbere. Tũtiũĩ atumia igana mahonoka. Ndio kwarĩ kũru mũno. Atumia matiataragwo na ciana. Koguo no nginya ona rĩu ũngĩrora rĩ ona ũngĩka ithabu rĩ tutagũtara people's word na mũndũ wa saxophone rĩ atumia arĩa megũkugithĩtie aingĩ ĩni koguo angĩkorwo mahonokire athuri 3,000 rĩ arũme rĩ atumia matiakĩrĩ 10,000 ĩni na ciana 7,000 ĩnĩkĩ akĩrĩ guo gũthiaga. It is ĩyo nĩyo proportion ya andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Mũndũrũme angĩgetĩkia nĩ ambaga gwĩcũrania harabu atĩ honoke harabu ndore nakũ na mũtumia wakwa ti mũhonoku njoke thiĩ kũ Kenya mbenjete terere atĩ honoke na mũtumia wakwa nĩ hĩndĩ arahonoke ndaguga nĩ hĩndĩ nĩwe ndĩrauma thutha niĩ ndingĩmuma thutha Kenya mbenjete terere. So it is just the way it is. No nĩ wega kũmenya atĩ arũme they are the primary seed of God. Rĩrĩa twamona kanitha-inĩ nĩ twendaga matongorie nĩ tondũ nĩo mahanaine na ithe witũ ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Tũkĩhoya tugaga atĩrĩrĩ ithe witũ
we wĩ igũrũ, meaning that God the Father has the characteristics of a man. Koguo arume nĩ wega makamenyaga ũguo, na wakinya harĩa wakinya tugaga athuri metagwo ituge matire kĩ maũndũ. Koguo harĩa arume marĩ, ona waigua atumia makĩihũria nĩ makenaga. No mage kũmwĩra ũguo, but I'm here to tell you that atumia meihũragia makĩnjaza makauga gũtirĩ ũndũ itangĩka, no nĩ aramenya angĩona mũndũrũme njamba nĩwe angiuma thutha. Eihũragia nĩ kwaga mũndũrũme njamba, no na njamba agacoka harĩa agĩrĩire nayo akaingĩra namba 2. The wisdom of God nĩ wanyita that it is solid and sure. Na tauga it is alive, meaning it will grow. Haha ndamũtigĩra tiho rũciũ mũgakorwo, ona mũngĩikara ona kiugo kĩu Ngai nĩ akũmũtheremia. Na ti ithuĩ tũtheremagia, ta wĩciria ũhoro wa nyeki ĩrĩa rita rĩngĩ atĩ ndũrĩ wathiĩ hau kũmĩhoera. By the way, ta njũrĩria intercessor cio ũrona hau mũrie, nĩ wĩrĩka kũhoera nyeki ĩrĩa nĩgetha ĩkũre? Nĩ ũmĩhoyagĩra? Ndũmĩbataraga kũmĩhoera, ĩtiguo ĩkũraga tondũ kĩndũ gĩothe kĩ muoyo nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩkũraga. Koguo kiugo kĩa Ngai, the wisdom of God grows and becomes better. Na tauga wa gatatũ, the wisdom of God, it adds glory. Atĩ nĩ humbaga andũ kĩ riri. Mũndũ wĩna Ngai ndahana mũndũ ũtarĩ Ngai. Ona ũngĩmuona rĩrĩa, ona ũngĩkorwo ũronete mũndũ atarĩ mũhonoku, aikaikare ahonokete mana ũrĩ ona difference. Ona angĩkorwo nguo iria ararĩ nacio no cio aramenyire kũhũra, it does not matter. Karĩ kandũ gathithi gathakaraga mũndũ amenya Ngai. Mũndũ amenya Ngai nĩ agĩaga gĩkeno kĩa mwanya, agatigaga kũmakio nĩ maũndũ marĩa mamakagia andũ, nĩ tondũ kũrĩ na Ngai ũramwĩra itakuwa tu salama, it is gonna be well. Koguo nĩ kũrĩ riri, the wisdom of God ĩhumbaga mũndũ. Bwana asifiwe. Tucoke tuge wa gatatũ tũranire the convergence, kana tũgũgĩka atĩa tondũ tũtigĩthama thĩ ĩno, ĩtiguo na nĩ twĩna maũgĩ marĩa tũhetwo nĩ maũndũ marĩa twĩkaga. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũgwĩka atĩa. Rĩu hau nĩho tũraria ũhoro wa gĩtina kĩrũmu, the sure foundation. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndaragiria wake, no arakwĩra ndũkanake tiga wakire igũrũ rĩa gĩtina kĩrũmu. Na hau nĩho twĩrirwo atĩrĩrĩ, there is no other foundation. Kĩte ndũrathoma hau thĩinĩ wa Korintho wa mbere 3, hau nĩho twambirie 11. Mwathani agocwo tonjũrĩria neighbor aku tũthomire ha ambai mwaranĩrie. Ithoma rĩa kerĩ tũthomire ha? Tũthomire a Korintho wa mbere cigana 3 twambia 11. Na hau nĩho Paulo arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩtina kĩngĩ mũngĩaka igũrũ rĩakĩo tiga gĩtina kĩa Jesu Kristo. Yes, there is no other foundation tiga foundation ya Ngai. Hau nĩho tũroka kũnyitana atĩrĩrĩ, nĩgetha ũhote gũtũũra thĩ ĩno na no nginya ũtũũre rĩ, nĩgetha ũhote gũthiĩ wĩra tondũ ndũgũkiuga atĩ ũikaraga nyũmba tondũ rĩu ndũgũkĩenda wisdom ya andũ rĩ. How will you live? Nĩgetha ũhote kũruta wĩra kwa mũhĩndĩ ũrĩa ũrutaga wĩra gwake na nĩ ũĩ mama ndoĩ Ngai, arokaga kwamba kuga hĩndĩ ũrĩa arokaga kwamba kuga kũrĩa kĩroko nduka-inĩ na rĩu nĩ werwo wisdom ya andũ nĩ burĩ rĩ, ũgwĩka atĩa? Bring the foundation of Jesus Christ. Maũndũ-inĩ maku mothe ara gĩtina kĩa Jesu Kristo. Ara gĩtina ĩra Mwathani Jehova, roka ũthome kiugo na ũroke ũhoe ũgĩcoka kumagara. No matter what happens, bora wĩna gĩtina, ona ũngĩenyenya kana ũyumbayumbe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩgũa. Ona kĩrĩa ũkĩhandĩte kĩngĩtuĩka nĩ kĩa mumuthũka ndũrĩ hĩndĩ ũrĩgũa. Bwana asifiwe. That is the convergence. Tutigutiga gũtũũra, tutikuga atĩ mathaa mothe ma wĩra okorwo wĩ mwarimũ atĩ handũ ha gũthomithia ciana watinda ũkĩhoya tondũ mũtungatĩri araugire the wisdom of men is futile and deceitful and it is a curse. Nĩ ũgũgĩtinda ũgĩkĩhoya na wĩ mwandĩke. Ithe to nginya ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wathiĩ mũgũnda rĩ, handũ ha kũhanda ũgatinda gũtinda gũkũ ngĩhoya ciĩhande nĩ ikwĩhanda. Atĩ mathaa maku mothe the whole day watinda ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ciĩhande itikwĩhanda. Atĩ ng'ombe ciĩkame cienda gwĩkama icoke itware iria kũrĩa itwaraga. Niĩ ndĩ haha ngĩhoya Jehova ndirikane. No, there must be a convergence nĩgetha tũhote gũtũũra thĩ ĩno na tũtũre ta andũ ogĩ.
andå athe matige kugaga andå acio a Ngai maritĩire kwa Ngai. Ũraigua kĩũndũ ta kĩu? Andå makiuga nĩ waritirio nĩ kanitha. Ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩritirio kanitha. Kanitha nĩ gwa gũka kũgĩra foundation. Ũkamũkĩra kĩrĩa wamũkĩra ũmũthĩ nĩ Sunday. Wiki yaku yothe ĩgaikara ĩ njega because you have received the foundation. Na wĩre Mwathani ndeithia gũikara thĩ ĩno waheire tondũ nĩ wandũmire thĩ ĩno itakũgĩa na thĩna nĩ tondũ nĩ menyete gĩtina nĩwe. We nĩwe gĩtina kĩa mũtũrĩre wakwa. Wacemania na your colleague agĩgũthiĩra nawe tiga kũmwĩra na wewe utaniona, utajua mimi ni nani. Ũkamenya ndaciarirwo ũtukũ, nĩ ũkũnyona. No, you have the foundation of God. Atĩ ndakuonera 25, ndakuonera 18 we, nĩ ndakuona. Reke ndĩbange nĩ ũkũnyona. Aca. That is the wisdom of men. Nĩ wĩkĩre wĩ rungu rwa gĩtina kĩa Ngai. Wĩre Mwathani Jehova njarĩrĩria. Ndikwaga kũruta wĩra, nĩ ngũruta ũrĩa njagĩrĩire. Nĩ ngwĩka ũrĩa njagĩrĩire. Waikara mũciĩ gwaku, ti waikara mũciĩ gwaku wĩkĩra mũthuri ona ndege ndoĩ kũhoya ũkamwĩra mũthĩ tũrĩ fasting na ndoĩ ona tiga fasting ona mahoya ndoĩ tondũ wakĩambire kũgwa nĩgetha mũhikanie rĩu ndarĩ akĩhonoka ndarĩ amenya Ngai no rĩo kuo na rĩu tondũ Lydia nĩ augire wisdom of God. Ũgoka mwĩra twĩ fasting thikũ ici ciothe nĩ mũkũhĩtania. Na rĩu no nginya ũgĩe na ũũgĩ, the wisdom of God. Ũmĩrehe aike the foundation. Wĩre Mwathani ndakũiga ũrĩ gĩtina gwakwa. Rĩu ũnyonie ũrĩa ngũikara na mũndũ ũyũ ũtakũĩ, ũtarĩ ũrakũmenya na still one we thĩinĩ wakwa. I want the foundation to be seen. Nĩ ngwenda wisdom ya Ngai, no ndikwenda wisdom ĩno ĩtuĩke nĩ erahĩnga nĩmo nĩ gũikarania na andũ arĩa matakũĩ. Bwana asifiwe. Ona rĩmwe kanitha-inĩ ti mũndũ wothe wĩ kanitha wĩna wisdom ya Ngai, no wega gũkwĩra ũguo. Mwathani agocwo nĩ wega ũhĩge. Kũrĩ andũ marutaga wĩra na mũndũ mũtheri. Na noguo kanitha ihana. Na ndũgecirie nĩ gũkũ kwanyu nĩ ona ndimũĩ. Ona kũrĩa nyumĩte. Kũrĩ andũ marutaga na nĩ mahonokire tene no gũtirĩ ũndũ ũhonokio ũrĩ wamekĩra Ngai. O harĩa maugĩire nĩ ndetĩkĩra Mwathani Jesũ hau nĩho matũire. We ũgĩthingata Ngai o marũgamĩte ũguo. Maihũirwo nĩ ũmũndũ. Magĩka maũndũ meciragia ũhoro wa competition, meciragia ũrĩa magũgũtindĩka, ũrĩa magũkweheria ho. Gũgĩthuranwo nĩo marũgamĩte kũrĩa mbere nĩgetha mathurwo, magĩkaga campaign. Mwathani agocwo kana gũtithia gũkũ kwanyu nĩ kũhonoku we. Niĩ ndĩ wa kanitha wa Kristo na kanitha wa Kristo ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Yes. Nĩ wega ũmenye ũguo atĩ ti mũndũ wothe wĩna wisdom yake ya Ngai kanitha-inĩ. Kũrĩ andũ matongoragio nĩ wisdom of men. Na metĩkĩtie atĩrĩrĩ Zakaria ndarĩ ndungata. Na nĩ mũramũigua ũrĩa arauga gũtingĩciarwo. Mũndũ wetagwo Eli ndarĩ ndungata. Kana mũtiramũririkana Eli? Ũrĩa ciana ciake ciarumirwo. Arĩ ndungata. Ĩtiguo. So it is not natural. Atĩ tondũ nĩ ũkire kanitha no nginya wamũkĩre the wisdom of God. Nĩ matua gũtua. Wĩre Mwathani na chucha na weka chini. I put down the wisdom of men. Niĩ Mwathani ndikwenda gwĩtongoria. Hĩndĩ mbũtũ inaga rũthũ-inĩ wa ibuku rugaga nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathe nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa roho. Nĩ wega kwĩra Mwathani I can't. Niĩ ũngĩndigĩra I will only think about the wisdom of men. Tondũ ndĩ mũndũ. Ĩtiguo. I need you nĩgetha Mwathani hote kũingĩra rungu rwaku ngĩe na foundation. Hau nĩyo tũreta convergence. Na ndigũtiga gũtũra thĩ ĩno tondũ ndĩ kuo. Koguo ndiriga hĩndĩ ciothe ndĩraria ndireragĩrio nĩ boss wakwa ngamũrutĩra verse 2. Ngĩthiĩ kwario nĩ boss wakwa ngamwĩra the Bible says the word of God. No, okorwo aroria deadlines ngũruta. Ĩtiguo. Nĩ kana butwo wĩra. Koguo how will I bring the wisdom of men to work for me? The sure foundation. Tuingĩrie maũndũ mothe rungu rwa Ngai. Tumwĩre we want your wisdom at our workplace. I want your wisdom at my home. Ciana ciakwa rĩ, na nĩ iragũkararia rĩ, ciaku nĩ iragũkararia rĩ, ũgũciĩka atĩa? How will you bring them to God? Na nĩ iragũkararia. How will I become a good parent? My father, yet I live on this world.
Ndigĩra ciana ndĩracihoera mathaa matatũ o mũthenya. No, I need to tell them to go to work. How will I work with them? Na nĩ marahenia. God, I need your wisdom. How to be a parent, I need your wisdom. How to be a husband, I need your wisdom. How to be a wife, I need your wisdom. How to be an employee, I need your wisdom. How to be an employer. Mwathani agocwo. Eni, tote tuikage andũ arĩa othe wandĩkĩte matũraga macayaga tondũ marĩhagwo mĩcara nuthu na ti mbeca wagĩte. Mwathani agocwo. Umeraga nĩ ndĩraciria ndona ta kũrĩ kĩndũ ũranjiĩire. Ndathikĩrĩria ũguo. Ndĩrona kũrĩ kĩndũ gĩakwa ũroire. Reke nyambe njikare na mbeca ciaku. Wanina mweri ũtanjiĩte. Nĩgeka atĩa? Nĩngakũrĩha. Woi, Mwathani, hau hatirĩ Ngai. No nginya wĩre Mwathani, teach me how to be an employer. Yes, because I have people who depend on me. Na nĩngwenda kĩrĩa ndamahe gĩkagĩa kĩrathimo makauga rathima mathĩ. Rathima mũthee. Murathime nĩ tondũ ũrĩa andungatĩte. I need your wisdom. Even when I go to church, tondũ twaiguithanĩria ti andũ othe me kanitha mena the wisdom of God. How will I minister? Guikara how nitapenya aje niondokane na mambo yenye inaleta politics zenye hazifai katika kanisa? How will I still minister? Wathi kwaya-inĩ. Umuthi kwaya yatuĩka ndĩnoka andũ aingĩ no njega. Ina andũ matarĩ na uniform nĩ ndaigua makinegenio ni honorable. No rĩu rĩ, woka kwaya-inĩ rĩ, because in the choir there are people who do not know God. Mena wisdom ya andũ, nĩ wega ũmenye ũguo. Mũndũ agũka na njĩra ĩtarĩ ya Ngai na we wĩna Ngai rĩ, how will you maneuver? Nĩgetha ũtungate Ngai waku o kwaya-inĩ ĩyo. Ũngĩgakora mũndũ ũrathama kanitha kĩongo gĩake ti kĩega, aikara haha gathama. Athiĩ kũndũ kũngĩ agaikara mĩaka ĩrĩ akauga nĩ arumirwo, anga andũ nĩ maregire kũmwarĩria, anga rĩrĩa arwaririe mwana matiokire kũmuona, ena gathĩna. Yes. Na nĩ agũthianga. Koguo gũtirĩ much as in the church there are people without the wisdom of God does not mean that you leave that church. Tondũ na kũrĩa kũngĩ ũgũthiĩ ũgũkora angĩ ngoma akĩrĩ ikorwo ho atagĩtagwo akĩrĩ we wĩtaga. Harĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu rĩ, nĩgetha ndĩkie. Ayubu agĩthiĩ Ngai akĩũria ariũ people's word nĩ ariũ mokire kwĩra Ngai kũrũha riboti mareheire riboti ĩtiguo. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nake Shaitani arĩ hau ikorwo ho gũtirĩ mũndũ wamwĩtĩte no nĩokire. Woi, ũreciria atĩ tondũ nĩ twambire kũhoya haha twathiũrũrũkĩire gũkũ Shaitani ndaneũkithia. Ona gũkũ arĩ o kuo. Na ndũkaga na hĩa. No wega ngwĩre ma. Ũkaga like an angel of light. Tanjũrĩria neighbor wĩ wa Jesũ wega na nĩ atĩ. Wewe wa Jesũ. Ndinoka gũkũmakia ndoka gũkũhingũra maitho. Bwana asifiwe. Utigai kuwa ati Ngai kanitha na nĩkuo kwĩ kwa Ngai andũ mekaga maũndũ moru nĩkĩ? Gatagatĩ ka arutwo 12 a Jesũ kwĩna Judasi. Na ndarahonoka na ndakũhonoka na ndaumire ahonokete. Ona agĩkua ndahonokire. Koguo okorwo weteire Judasi ahonoke nĩ ũgwetangĩrĩra. We nĩ womenya ũrĩa ũgũikara nyũmba ĩno ya Ngai no tungate no ũmenye ũrĩa ũgũikarania na andũ acio angĩ. That is what we are calling the convergence. Ati haha niho wi ũũgĩ wa Ngai ũrabatarĩkana ũraruta wĩra na andũ mena ũũgĩ wa ũmũndũ no ũkuoneka Ngai no agũtũmwara no ũgũcangarara. No matter whom you are working with, as long as you tell God, niĩ ndirenda gĩtina kĩngĩ ndirenda gĩtina kĩmwe. Gĩtina gĩaku, I want the sure foundation. We nĩwe ndĩrenda mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ njũĩ no ngũcangarara. Bwana asifiwe. Ndũkanamakio nĩ andũ. O harĩa marĩ, onokorwo ti ahonoku wega, tigana nao. We ũtakĩrĩ we mahonokagia. We wahonokire ũrĩa aku rĩmwe. Ũgĩtuagĩra andũ cira. No korwo nĩ mũndũ karũgendo gake arathiĩ na we gaku nĩ wathire. Kana wathiĩrĩirwo nĩ maitũguo, no kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo nĩ manyina. Tũrũgendo twa
Augire Lydia nä araugire wenda kå nawe mwina å mwina å gä wa å tigana nao. They are walking their journey. You walk yours. Focus on God. Wira mwathani, I want the sure foundation. Mwathani ndeithia gugutungatira mwathani ndina wigiririki. Liwalo na liwe ni gugutungatira ndina wigiririki. Andu majoka mwena ucio mwathani ukahinya wa kumathema. Moka mwena uyu ukanyoni uria ngugwa. Moka na guku ukanyoni uria ngugwa. Ma mwathani turuturaga muoyo gugutungatira with a sure foundation. Jesu auga atiriri, I mean, Paulo auga atiriri thiini wa Korintho icio wa mbere 3 ati kuri andu makire, ithe tiguo people's word, kuri andu makire na thahabu. Negua. Kuri angi makire na mahiga. No wathikiriria Ukorinitho-ini. Kuri angi makire na mbao. Kuri makire na njũa, you know, marũa tutari tu mwega tunungu, na ni kuri makire na nyeki. Mwathani agocwo. Niwe uguthura uria ukwenda gwaka. Gitina kiho kana turũa tunungu. Kana nyeki igambagio ni yahutio ni mwaki uguo ikarirĩmbũka ĩgathira. Kana nĩ mahiga kana nĩ gold ĩhĩtũkagĩrio mwaki-inĩ ũguo ĩkagagĩra gũkĩra ũrĩa ũrarĩ njega. Nĩwe ũgũtua matua. Ũgũtua matua na wĩre mwathani ndeithia gwaka mwako ũtagathira. Igũrũ rĩaku, your sure foundation of wisdom. Kwenda gwaka thĩinĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Nĩba tairio nĩwe Mama vida mothe make nama ne
indo ici ciarutwo nĩ andũ aku Ngai nĩ cia kwĩyendera, maciruta kuma mawĩra marĩa umahete, mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga, biacara iria mahũraga, metĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ tuokaga nyũmba yaku moko matheri, ũrĩa ũtanaruta kĩndũ tondũ wa kwaga Ngai twahoya kiumia tũkwambĩrĩria ũmũhe ũndũ egwĩka nĩgetha akona cia kũruta. Na waya maruta Mwathani twamahoera kĩrathimo kĩa mwanya nĩ tondũ wa gwathĩka kwao. Onao makiumagara wiki ĩno tũkwambĩrĩria, Ngai ũrathima mawĩra mao marĩa marutaga. Tũgĩcokagia ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtũhete mbura, na nĩ tũĩ mbura yoira arĩmi nĩ tũkuona indo nyingĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Ici Mwathani rĩu twagĩcitiga haha atari-inĩ yaku nĩgetha ituĩke cia kũhũthĩka gũtheremia injiri yaku. Nĩ tondũ wa Jesu Kristo kĩo twahoya ona twetĩkia. Amen. Tuthiĩte wega tũgwĩta mũndũ ũrĩa ũgũtũrehera matangatho. Reke tũthomere matangatho. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much. Karibu sana. Murega kanitha. Mwathani agocwo. Rũhonge rwa ciana nĩ rũkũmũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday School Sunday, nĩkĩo kiumia gĩũkĩte kĩa na ĩgakorwo ĩ joint service ĩkĩambĩrĩria thaa 3:30. Mũkũria na gĩtĩo, mũgoka mwĩharĩirie kũrũnyitĩrĩra na mĩhothi yanyu na mahoya. Gũkorwo kwanyu nĩ gũkamũkĩrwo na njĩra nene. Bereans nĩ cell 1, nĩ mũgũcemania ũmũthĩ kwa Kĩbakĩ kũrĩa Jiko Raini thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Macedonia nĩ cell 2, nĩ mũgũcemania ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ kwa mwarimũ Agnes mũciĩ gwake nĩ Karaji, o hau ũtanakinya Rubis Petrol Station mwena wa ũrĩo mũkuona kĩbao kĩandĩkĩtwo Baptist Church. Mwathani amũrathime. Thank you so much. Cell 4 kuongerera cell 4 nĩtũracemania ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Koguo thutha wa gĩthomo gĩkĩ tũgũcemania twĩna fellowship kũrĩa kwa Rosemary Gĩthũngũri. Koguo twarĩkia gĩthomo gĩkĩ cell 4 tũgũcemania harĩa parking nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ. God bless you so much. Thank you. Tũkũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Mũthĩ mũngiugire nĩ mũthenya wa Antiochians, reke mathiĩ kanitha. Umuthi nĩ kanitha yao ĩyo, reke mathiĩ. No mwĩtĩkĩra gũka, ahũri a inanda, aini na kanitha wĩ wothe. Thank you so much for coming today. Ngai arwo mũrathima mũno. Reverend Lydia, may God bless you so much. Thank you. Twakuona nĩtũkenaga mũno. Ndiũĩ nĩkĩ anga tũthikagĩrĩria mũno rĩrĩa ũrahunjia. Koguo no twende ũkage kaingĩ tukaiguaga ũhoro ũcio wa gĩtina kĩrũmu. So may God bless you so much. At this time tũkũrũgama na igũrũ tũheo benediction ni Reverend Lydia, and then after that our recessional hymn. Thank you. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na kũgwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha inyue mũtũre mũmenyete Ngai ona ningĩ mũmwendete na mũrũmĩrĩire mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩraumagarania na inyue kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Kĩrathimo kĩu kĩromũmenyerera mĩciĩ-inĩ yanyu, ihiko-inĩ, ciana-inĩ cianyu, mĩgũnda-inĩ, ona mahiũ, ona mawĩra marĩa marutaga ma biacara na makwandĩkwo. Kĩu kĩrathimo kĩrotwarana na inyue mũgĩthiĩ na mũgĩcoka na mĩciĩ thabarĩ-inĩ cianyu ciothe wiki ĩno. Kĩrathimo kĩu kĩromũtũria kwa Ngai mũnene ũmũthĩ nginya tene ona tene. Amen.
Rwimbo rwitũ rwa kuma nĩ rwimbo number 166 Karumbeta Gakahuhwo. Sorry. Before then, let's hear. Cell 3 turamenyithio ni chair wa Cell 3 ati muracemanio muthi Gatina kwa Ruben. Cell 3, asanteni sana. Rwimbo rwa kuma number 166 Karumbeta Gakahuhwo.